ruria rogo njitikiria ngoro nginyita ugeni Reverend Kefas Kumakuria CCI Dandora rucini rwa umuthi. Good morning. Good morning Faruthi. Yes. Kiumia nĩ gĩathira. Nĩ gĩathira by the way. Nĩguo. Wow, na ithuĩ tũkĩrĩ na thayũ gũkũ. Tũkĩrĩ ha Faruthi mũthenya ũmũthĩ. Na ndenda ngũrikana tũkĩambĩrĩria ũhoro wa njũkĩ-rĩ. Ndathomirie ũhoro wa Debora. Nĩguo ndathomire. No ndirĩ ndatarĩria ũhoro wa Debora. Na nĩguo ndenda kũrigia nake. Na tondũ twaugire Debora-rĩ nĩ njũkĩ. Na njũkĩ-rĩ nĩ Debora. Tondũ Debora rĩminĩte njũkĩ na njũkĩ rĩminĩte Debora. So koguo Oguo ũngĩta mwana waku Debora-rĩ. Wamwĩta njũkĩ. That's it by the way. Twaugire njũkĩ na Kĩhibirania nĩ Debora. Na rĩo Debora rĩgĩtaũrwo na Kĩhibirania nĩ njũkĩ. So go either way. Na nĩguo tũmenye tũgĩtharia ũhoro wa Debora-rĩ, Bible kwĩna Debora ĩrĩ. Bible kuna Debora ĩrĩ. Kwĩna Debora warĩ mũreri na kwĩna Debora warĩ mũnabii na arĩ mũtiriri bũrũri. Debora ũrĩa warĩ mũreri-rĩ agwetetwo thĩinĩ wa Genesis 35 verse 8. Ũcio nĩwe Debora wa mbere thĩinĩ wa Biblia ũrĩa wetetwo Genesis 35 verse number 8. Na arĩ mũreri wa Rebeka. Na Rebeka arĩ mamu wa Isaac na Jacob. Not just that. Hĩndĩ ĩrĩa Jacob athire kwa mama we Labani-rĩ, nĩ akorire Debora ũyũ warerete mamu wao. Nake aja kũgĩa ciana-rĩ akenje still kũrera ciana ciake. In fact nginya akiuma kwa Labani-rĩ, mandĩko maugĩte Debora ũyũ-rĩ akiumagarania hamwe na Jacob. Nginya hĩndĩ Jacob athire Betheli agĩaka kĩgongona, Bible yugĩte immediately arĩkia kwa kĩgongona nĩguo Debora ũyũ akuire. Na mandĩko mamwĩtĩte arĩ mũreri. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ũguo nĩguo njũkĩ ĩkaga. Njũkĩ nĩ ĩteithagĩrĩria. By the way, tathikĩrĩria Faruthi, njũkĩ ndĩciaragwo njũĩ gũthondeka ũkĩ. Gũtuĩkaga njũkĩ iria ngũrũ nĩcio iteithagia ciana ũrĩ gũthondeka ũkĩ. Na nĩkĩo Debora arĩ mũreri gũteithĩrĩria andũ arĩa angĩ makũre. Na nĩmenya andũ othe matũthikĩrĩria nĩ gũteithĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ akũre, not just kiugo-inĩ, nginya maũndũ ma ũngai, nginya ũhoro wa mĩthiĩre-inĩ yake nĩ ũkũmũteithĩrĩria. So hena Debora wa mbere ũgwetetwo Genesis 35 verse number 8. No nĩ harĩ na Debora ũngĩ ũrĩa ndĩrenda tũtambue mũthenya ũmũthĩ ũgwetetwo thĩinĩ wa atiriri bũrũri 4 mũhari wa 4. Hena Debora. Debora ũcio ndarĩ ta ũrĩa warĩ mũreri. Debora ũyũ mandĩko maugĩte arĩ mũnabii na arĩ mũtongoria. Na nĩguo Faruthi mũndũ wothe wathikĩrĩria menye atĩrĩrĩ, njũkĩ iria nduti wĩra mũno na njũkĩ iria ndũi ti athuri nĩ njũkĩ mũtumia. Iria ndũi. Na iria nduti wĩra mũno ti athuri. Actually njũkĩ athuri-rĩ njũkĩ athuri-rĩ na ndĩrenda kwaria haha nĩgetha mũtumia ũyũ uga ndũngĩruta wĩra, mũtumia ũyũ uga ndũngĩhunjia, nguonie njũkĩ citihana ũguo. Njũkĩ iria nduti wĩra mũno nĩ cia atumia. Actually workers, they are female bees actually. Na nĩcio ithiaga nginya gwetha nectar, cietha pollen, nĩcio ciethaga drones. Na nĩcio mũndũrũme-rĩ cikaraga kũrĩa wĩra wacio nĩ gũciarana. No aya nĩ maruti wĩra. Na nĩgetha nginya mũtumia ũyũ arathikĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, Biblia nĩ ĩtĩkĩrĩtie nginya atumia na athuri kũhunjia. Nĩ maĩtĩkĩrĩtie. Ndamenya Faruthi wa ndoro gwariguo kana tondũ nĩ gũkoragwo na kajuga interpreters nĩ makoragwo me tofauti. Ũguo kwĩ mũndũ kũigua ningĩ agĩthiĩ mũgarũ hihi no akoiga atumia matiagwo no gũkorwo magĩparticipate hihi na njĩra nene ta mũthuri. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, tau haha nĩ tũrathoma tau nĩ tũgũgĩthoma atirĩrĩ bũrũri-inĩ 4-rĩ mandĩko maugĩte thĩinĩ wa atirĩri bũrũri arĩa magwetetwo thĩinĩ wa Bibilia atirĩri bũrũri 16. Debora arĩ mũtirĩri bũrũri wa 4. Na me mũtirĩri bũrũri arĩ judge. Na mandĩko maugĩte aikaga rungu rwa mũtĩ wa mũkĩndũ. Andũ magokaga athuri na atumia makamũmathaga magathikĩrĩria kĩrĩra kuma kwĩ mũtumia. Nĩwe watuithanagia macira, ti mũthuri watuithanagia. In fact mandĩko maugĩte hĩndĩ yarahũkire-rĩ athuri matiarahũkĩte. Wene mandĩko maugĩte arahũkire agĩtuĩka mũtumia. Toro ũguo Baraki tondũ nĩ tũkũmũthoma-rĩ augire ndagũthiĩ bara matarĩ nake. Te imagine mũthuri na rĩrĩa mũtumia mathiĩ bara me hamwe. Nĩrĩa me atumia othe maranjigwo mũthĩ nĩ mekũhũrĩra rũhĩ mũno nĩ tondũ nĩ ndĩramomĩrĩria at least. Rĩrĩa amomĩrĩria tiga kwĩira mũtumia Ngai no akũhũthĩre. Debora ahũthĩrwo toro ũguo arĩ mũnabii. Na kwĩna athuri by the way gatagatĩ ka anabii arĩa ta 6 ũguo magwetetwo Biblia-inĩ
nĩ ũmwe wao. Miriam nĩ mũnabii ũmwe ũgwetetwo na nĩtũmũĩ mũno. Ana nĩ mũnabii ũgwetetwo. In fact ũngĩthoma thĩinĩ wa Biblia rĩ, he mũnabii ũmwe mũtumia wa Isaia ũngĩ ũgwetetwo, he mũnabii ũngĩ wĩtagwo Hulda ũgwetetwo, na mũnabii ũngĩ wĩtagwo Naodia thĩinĩ wa Biblia. Acio othe marĩ atumia. Rĩu nake twathoma na nĩ marathagĩra andũ na makaigua. Meaning ona atumia rĩ, in fact mũndũ wa mbere kũhunjia Injili rĩ, atarĩ mũtumia. Mary Magdalene harĩ mũtumia, by the way. For information datari hana ndamenya tũrathiĩ tũkuhĩrĩirie no tũrĩcoka haista tũrute maũndũ maingĩ mũno. Ndaugire hana nĩ gũcokera wega mũno. Jesu endirio kĩ mũtumia. Ready? Endirio kĩ mũtumia. Jesu endirio kĩ mũthuri. By the way, ngombo nĩ ciendagia thendi 30 na atumia athuri mendagia thendi 50. Ũngĩthoma thĩinĩ wa maũndũ ma Lawi 27 mũhari wa mbere wa kerĩ. So wendirio kĩ mũtumia. By the way, ũmũthĩ kũheirwo mabati kũhũra Jesu rũhi nĩ atumia. Tondũ atumia Jesu amateithie mũno. Na nĩkĩo nginya Paulo kũhĩndĩ arakarĩte akauga atumia mathikĩrĩrie athuri ao mĩciĩ, morie ciũria athuri ao mĩciĩ. Tondũ matiĩtukanaga na athuri mahinda macio. No manjia gũtukana rĩ makaigua kumbe ũkorwo kũhana ũguo. Makĩanjia siasa kanitha. Nĩgĩo Paulo augaga ndigwĩtĩkĩria atumia maragie. Ti kuuga atĩ matiragwo matikario tũraria. Kĩo kĩu kwaria rĩ nĩ gĩa Kĩngiriki gĩtagwo rareo. Rareo kiugĩte gũcukana. Na ideithia gũtaũkwo nĩ kiugo. Tondũ gũgĩkĩra mũndũ kũmisquoti Paulo age kũmũtaũkwo na njĩra nene. Barothi nĩ basi rĩu gĩthe atĩrĩrĩ, ndingĩtĩkĩria mũtumia arathe atahumbĩrĩte mũtwe wake. Hau rũgo hũgĩte atĩa? Mũtwe wa mũtumia no nĩ mũthuri. Na marĩka moko mũtumia humbĩre kĩ? Mũtwe wake. Na mũtwe nĩ kĩ? Mũthuri. Koguo in short yarerwo atĩa? Ahumbĩre mũthuri. That's it. Ũgĩthiĩ kũrathambia humbĩre tugwe kũcemcaga mũthuri na nĩ ũraratha kanitha. Okay, ndĩtha 1:31. Mĩtambo-inĩ yaku ya Kĩgoco FM. Ikaro hau gũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ kiugo na njĩra nene mũno makĩria twĩna Reverend Kefas gũkũ studio nyita ũbarothi wa thayũ. Rĩu part 1 nginya part 5. No cione kũrĩa YouTube etha barothi wa thayũ. Tondũ nĩ ũrabatara ũkĩ kuma harĩa twambĩrĩirie. Ũmenye njũkĩ wega nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria waigua ĩna camari. Ota kũmenya yambetia. Na twĩ live kũrĩa Facebook kũhetũkĩra page ya Kĩgoco FM Kenya. Tũgĩthiĩ na mbere na njũkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Atĩ bũrũri inya mũharũ inya mandĩko mũgĩte atĩrĩrĩ na rĩrĩ Debora mũnabii mũndũ wa nja mũtumia wa Lapidathu nĩwe watongoragia Isiraeli hĩndĩ ĩyo. Ndikaburothi no igũrũ no watongoragia Isiraeli hĩndĩ ĩyo nĩ mũtumia ti mũthuri. Mũharũ wa gatano nake arĩ na handũ ha gũcirĩra rungu rwa mũkĩndũ wa Debora. Ta imagine nginya horo mũkĩndũ Debora. Nĩ njũkĩ gweta nginya mũkĩndũ ũyũ. Gatagatĩ-inĩ ka Rama na Betheli kũu bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ irĩma nyingĩ wa Efraimu. Nao andũ a Isiraeli mathiaga harĩ we nĩgetha amatuithanie macira. Ũrĩa watuithanagia cira nĩ Debora. Na nĩ tondũ andũ arĩa rĩngĩ nĩ thaa ici nĩ hĩndĩ mokĩra kana mahingũrĩra. Turauga Debora rĩminĩte njũkĩ. Na hena maũndũ maigana na bũrũri ngwenda tũcũthĩrĩrie tũngĩruta igũrũ rĩa Debora rĩtwa rĩkĩrĩra mina njũkĩ nĩgetha tuone atĩrĩrĩ tũngĩruta atĩa tũkĩrĩkĩrĩria mũthenya ũmũthĩ. No ũndũ wa mbere wa bata mũno tũngĩruta na Debora ũyũ ũrũgamĩrĩire njũkĩ haha twathoma rĩ nĩ atĩ Ngai gũtirĩ mũndũ atangĩhũthĩra. Ngai gũtirĩ kana wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia gũtirĩ mũndũ atangĩhũthĩra. Tondũ tuona njũkĩ iria cia atumia nĩcio cihũthĩkaga na njĩra nene mũno. Na mũndũ wothe ũrathikĩria ndũkeire kana wĩ mũtumia Ngai no akũhũthĩre. Kana nĩkĩ Biblia kana nĩkĩ ũtongoria. Nĩkĩo ndĩrakena gwĩtuka nginya atumia nao matongorie. Ti ũru by the way. Rĩu harĩa matangĩtongoria no nyũmba. By the way. No wega hau gũkĩaria na andũ ũtagũtuĩka nginya kĩoĩ gĩtĩ gĩa kĩrĩa rĩu nginya kĩa mũthuri. No wega mũndũ ũkĩmenya nyũmba rũrũ yake nĩ ĩrĩkũ harĩ hagĩrĩire. So koguo tũrona ũrĩa wahũthĩrwo haha nĩ Debora. Na Debora ũyũ nĩ mũtumia. Koguo Ngai nĩ angĩahũthĩrire kwĩ na athuri ingĩ hĩndĩ ĩyo. No Ngai ndahũthĩrire athuri acio. Ahũthĩrire Debora. Kuonania gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩhũthĩra. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano Ngai no ahũthĩre nginya mwana. Ngai no ahũthĩre mũndũ mũkũrũ. Ngai no ahũthĩre mũndũ ũtarĩ mũkũrũ. Maithe nginya thĩinĩ wa Biblia barothi kwĩna andũ marahũthĩrwo marĩa mĩaka mĩnini mũno. Maithe mũthamaki ũrĩa thĩinĩ wa Biblia ũthamakĩte na mĩaka mĩnini mũno athamakire na mĩaka 7. Ta imagine mwana wa mĩaka 7 gũtuĩka mũthamaki. Hau ona angĩka atĩa. So ũndũ wa mbere tũruta na Debora nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩhũthĩra. Ũndũ wa kerĩ tũruta na Debora nĩ atĩrĩrĩ Debora arĩ na roho wa gũcokanĩrĩria. Debora arĩ na roho wa gũcokanĩrĩria. Na kĩo gĩthoma thĩinĩ wa atĩrĩrĩ bũrũri inya mũhari wa 9. Na nĩ andũ othe matũthikĩrĩria mamenye njũkĩ irutithanagia wĩra ci hamwe.
irutithanagia wĩra ci hamwe na Debora tondũ rĩtwa rĩake riumanĩte njũkĩ rĩ wĩra ũrĩa akire rĩ maandĩko maugĩte Aisiraeli othe tondũ hĩndĩ ĩno twathoma haha rĩ makoretwo mahinyĩrĩirio mũthamaki wĩtagwo Jabini mũthamaki wa Kanani na menye rĩtwa Kanani rĩ rĩminĩte gũconorithia koguo nĩ mũthamaki wathamakaga kũndũ gwa gũconorithia endaga Isiraeli maconorithio na Isiraeli mahinyĩrĩirio nĩ Jabini mĩaka kĩbaũ na komanda wa mbara ũrĩa wahũranaga na Isiraeli etagwo Sisera mahinda maya maandĩko maugĩte andũ mageraga njĩra cia mĩkĩra morĩte nginya kwao mĩciĩ tondũ gĩkĩrĩra mũciĩ gwake kũhũrwo no Debora nĩguo arahũkire na arahoka agĩtũmanĩra Baraki arĩ gwake mũciĩ kũrĩa ikaraga akĩmwĩra oka tondũ na ndũmĩrĩri yaku na akĩrwo nĩ ũgũthiĩ na nĩ ũgũtongoria Aisiraeli marũe bara na Jabini hĩndĩ ĩyo akĩrwo atĩrĩ cokanĩrĩrie Isiraeli thiĩ kũrĩa Zebuluni thiĩ kũrĩa Neftali macokanĩrĩrie nĩgetha mathiĩ makarũe bara nĩkĩ tondũ Debora rĩ nĩ roho wa njũkĩ na njũkĩ irutaga wĩra ci hamwe ndarutire wĩra wiki aha acokanĩrĩrie Aisiraeli na rĩkorwo mũthenya mũthĩ baruthi tũraria andũ macokanĩrĩra na rĩkorwo mĩciĩ andũ macokanĩrĩra na rĩkorwo andũ arĩa metanĩtio na bamĩrĩ ĩmwe macokanĩrĩra na rĩkorwo nginya bũrũri twacokanĩrĩra tondũ njũkĩ rĩ ĩrutaga wĩra wĩ hamwe njũkĩ ndĩgayũkanaga o mũndũ ena rũrũ yake no irutaga wĩra ci hamwe na njũkĩ ciothe irathikĩrĩria ĩtĩkĩrai kũruta wĩra mwe hamwe ona kanitha-inĩ ona by the way ũũ nĩguo ũkoraga andũ magĩkora idi atĩ ng'ania ndenda kuona agĩtongoria praise ng'ania agakwĩre kwanja mũthĩ ũyũ kwĩna thĩna mũingĩ njũkĩ iria i kanitha-inĩ irahutania wĩra hamwe njũkĩ irutithanagia wĩra ci hamwe kana nĩ kũina reke irute ũyũ ũratongoria ũmũthĩ reke mwĩtĩkĩre mũbaki nĩ ũgatongoria Sandi ũyũ atongoria harĩa ũmũthĩ mugĩre ameni nguria rĩ njũkĩ ya keyboard rĩ na njũkĩ ĩrĩa ĩrahũra drum rĩ no nginya makorwo me hamwe kwanja na njũkĩ ya ngita andũ a nginya ki na no nginya makorwo me hamwe na ũrĩithia na no nginya makorwo makĩaranĩria toko nginya matiaranagĩria rĩrĩ ki yathi igũrũ rĩ na ndũranjarĩina nĩ ndatongoria rwĩmbo rĩ gũthaka ki bethĩ tareke njũkĩ o hau ũratarĩria barũ tuge atĩrĩrĩ Debora arĩ mũini Debora wa Biblia arĩ mũini atirĩrĩ bũrũri ithano mũhari we mwena wa igĩrĩ atirĩrĩ bũrũri ithano mũhari we maandĩko maugĩte arĩkia kũrũa mbara anjirie kũina tondũ Debora nĩ mainaga nĩ tũgirie ũguo njũkĩ ciothe nĩ cinaga rĩu no ingĩina atĩ itarĩ ũrũmwe citingĩina itarĩ ũrũmwe cia cingĩhana tarĩ nyũmba ĩrĩa yakagwo ikinya handũ itukanĩrwo rĩu ciambĩrĩrie kwaga kũigua mwaka ũrembe yes na tareke gwete kaũndũ gaka baruthi tondũ Debora arĩ mũnabii kuonania atĩa atongoragio nĩ Ngai na thikagĩria kuma kwĩ Ngai ekaga ũrĩa Ngai arauga tondũ nĩ mũnabii na nĩ Ngai wa mwareria ũrĩa arerio nĩguo ekaga na njũkĩ na nĩngwenda gwĩte ũndũ ũngĩ mwega nĩ atĩrĩrĩ njũkĩ hingo ciothe irathiĩ angĩkorwo hena njũkĩ ĩmwe thire gwetha ũkĩ na nĩrĩenda kũmenya harĩa ũkĩ ũcio thire rĩ citongoragio nĩ riũa iroraga riũa igatongorio nĩ riũa ikamenya nĩ ha direction iyo riũa nĩkĩ tondũ riũa nĩ Ngai tondũ hatirĩ hĩndĩ mũtũrĩre ũngĩhota gũthiĩ ũtatongoretio nĩ Ngai na nĩkĩo nginya Debora wa Biblia arĩ mũnabii atongoragio nĩ Ngai wewe ũratũthikĩrĩria ũtongoragio nũ nĩkĩ gĩgũtongoragia nĩ arata kana nĩ Ngai ndũgetĩkĩre arata gũtongorio nĩ arata no makũhĩngĩce tongorio nĩ Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega na tathikĩrĩria thamiri yaku ĩngĩgakũgiria gwĩka ũndũ ndũgeke Egyakwĩraca tugaga thamiri nĩkĩ thamiri is the inner voice in you in your spirit na Ngai nĩahũthagĩra na tugire ha njĩra iria Ngai ahũthagĩra kwaria na njĩra ĩmwe nĩ thamiri ĩngĩgakũgiria biacara tiga gwĩboci ambũire mwathani ndongoria thĩinĩ wa handũ haha tondũ Debora nĩ athikagĩrĩria kuma kwĩ Ngai ithuĩ twĩkaga ũndũ na mwĩhĩro atĩ nĩ ndeciria ũndũ ũngĩ ona ndikũhingũra nduka reke nyambie kwendia maĩ nĩmo marathiĩ mũno andũ namba kũria Ngai that's it nĩ wega gũthikĩrĩria kuma kwĩ Ngai tondũ Debora athikagĩrĩria kuma kwĩ Ngai ũndũ ũcio bata mũno wa Debora nĩ atĩrĩrĩ Debora arĩ mũtirĩri bũrũri she was a judge arĩ mũtongoria na nĩ wega andũ aya angĩ othe arĩ mũtumia no nĩ atĩĩtwo ta mũtongoria na nĩ wega andũ arĩa matũthikĩria na arĩkorwo kwarahũrwo atirĩri bũrũri atirĩri mĩciĩ atirĩri matũra nĩgetha at least tũnyitĩrĩre nginya andũ arĩa angĩ arĩ mũtirĩri iwe rĩ nĩ ũtiragĩrĩra ka nĩ gũthũkia nĩ wega gũtirĩrĩra tondũ Debora arĩ mũtirĩri na tuonire njũkĩ na twathiĩ na mbere tũkĩona njũkĩ nĩ itiranagĩrĩra
nä itiranagira so tutirire na in fact andå na mangietha rorire Baraki nä agetha ugia aca Ngai agakånjeria nĩkĩ aca no nä metĩkĩrĩte nyita wega mũno nĩ ũramatongoria nĩ mũtumia Njũkĩ gĩtongoragia nũ igĩtongoragia nĩ Queen Njũkĩ gĩtongoragia nĩ mũtumia by the way Njũkĩ gĩtongoragia nĩ mũtumia no pastor kwa andũ kuga gũtirĩ mũndũ ũtangĩtongoria gũtirĩ mũndũ ũtangĩtongoria Ngai angĩhũthĩra mũndũ wothe rĩ we wĩũ Ngai angiuga nĩ barothi rĩ no ũngĩcenjia gũtirĩ mũndũ ũngĩcenjia ũrĩa Ngai andĩkĩte arĩ mũtirĩri bũrũri reke tũtuĩke atirĩrĩri to bũrũri nginya mĩciĩ itũ nĩgetha Ngai agocwo yes no akĩigua kĩambĩrĩria no kĩnyinyi nĩguo mbara ĩcacire no Njũkĩ nĩ ũgũkora ĩgĩthema na ciugo icio tondũ nĩ ĩroraga riũa na tũtirĩ riũa nĩ Ngai na Njũkĩ nĩ ciaranagĩria Njũkĩ nĩ ciaranagĩria koguo Njũkĩ citikĩranagĩra koguo ndũgakĩrĩre mũndũ ũcio Ndagwa barothi wa thayo thaigĩrĩ tigaire ndagĩka 10 twĩna Reverend Kefas gũkũ gwa Kĩgoco FM twĩ part ya mũico ya Njũkĩ tũrarĩkia Njũkĩ ũmũthĩ by the way part 6 tũiga part 1 to part 5 wethe kũrĩa YouTube wethe barothi wa thayo ambĩrĩria part 1 ĩkwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ no wage kũmenya cama wa Njũkĩ na wega wayo na no wage kwĩrirĩria gũtuĩka tayo ũngĩaga kũrũmĩrĩra kuma part 1 wow twĩha barothi nĩ gatũthiĩ na mbere Ari na ndigi makijiri muhunjia hau agweta atumia ndiramenya eyo ne debate nitũrĩ ka gũcũthĩria maũndũ macio no ti thaici na ngwenda gũcũthĩria ũhoro wa Deborah ha tũrathoma na arĩa moka thaici tũrathoma atiriri bũrũri 4 na no thome atiriri bũrũri 4 yothe na 5 to nĩyo ndĩrageria gũchambua ngĩona ũhoro wa Deborah na riminĩte Njũkĩ ngĩringithania ũhoro wa Njũkĩ na Deborah ũyũ na ũrĩa maringanĩte na Deborah tũrathoma rĩ nĩ atĩaga arĩa mabatiĩ gũtĩithio na nĩ amenya no ũbatiĩ gũtĩo no ũtabatiĩ gũtĩo na thĩinĩ wa atiriri bũrũri 4 mũharu wa 9 atiriri bũrũri 4 mũharu wa 9 hĩndĩ ĩrire Baraki reke tũthiĩ bara na kana akĩrwo athiĩ bara na akĩrwo ethe andũ a Naftali na andũ a Zebuluni andũ 10,000 mathiĩ makahũrane bara na Sisera in fact Baraki erire Deborah atĩ niĩ ndigũthiĩ tũtarĩ hamwe nawe nake Deborah akĩmwĩra ona niĩ rĩ no ngũthiĩ hamwe nawe no amũria atĩrĩrĩ tondũ ndũnathiĩ ũguo wĩ wike rĩ tondũ no arega gwĩtĩkia ũguo Ngai akwĩra rĩ wanjia tũthiĩ nawe rĩ nawe tu ũgũteithio gũtĩo gũtigũka kũrĩ we aca mũtumia rĩ ha nĩguo erirwo mũtumia no kũhũthĩrwo na no gũteithio na kana kana karateithia nginya atumia mũno karateithia atumia mũno njĩra nene mũno makĩria no ngakena tondũ nĩ marahota gwĩta yes ti ũrĩa tũrarĩ mbere yes baba kamutumia no woman who is a prefix who is a prefix so woman is a man with a womb who is a prefix ya womb so koguo nĩ a man with a womb na nĩkĩo tuga they are incubators kukomereria makomagĩrĩria na makomagĩrĩria kĩrĩa maneo na in fact no wega kũmenya ũguo haha mwĩri atĩrĩrĩ we ndũgũteithio tondũ Baraki nĩ waga gũthiĩ bara wĩ wike wauga gũtware gĩtĩo tiwo gũkĩamũkĩra nĩ mũtumia ũngĩ ũgũteithio tondũ ũrĩa woragire Sisera nĩ mũtumia gwĩtuĩka ũcio no gũteithio na nĩ ũgatũmenya atĩrĩrĩ Ngai nĩ ateithagia o ũrĩa enda gũteithia na Ngai angĩenda gwĩteithia na Efrothi auge nĩwe tu gĩtĩo nĩwe ũgũtĩo haha Ngai no weke ũguo so koguo Deborah nĩ recognize kamete no agũtĩo na no taro gũtĩo o tũrĩa tuonire Njũkĩ rĩ nĩ oĩ iria agũtĩo nĩ tarĩ agũtĩo na nĩ itĩĩte nginya mũtongoria na nĩ ũgakũmenya atĩrĩrĩ Njũkĩ nĩ iteanaga na gwatuĩka nĩ ũratĩo rĩ mũtĩe tondũ mũndũ agũtĩo bũrũri in fact bũrũri ũkĩandĩkĩra Roma meri atĩrĩrĩ tĩai mũndũ agũtĩo nĩ kũrĩ andũ agũtĩo mũtongoria othe no agũtĩo kana no wa kanitha-inĩ kana no wa mũciĩ mũtĩe tondũ hena thĩna ũgĩa kũmũtĩa he maumĩrĩra mangĩonekana ũndũ ũcio ũngĩ wa Deborah nĩ atĩrĩrĩ Deborah she was courageous ari mũndũ wĩna ũcamba ta imagine nĩ mũtumia na mũthuri ũrĩa mwĩra mathiĩ bara na in fact harĩa Baraki eragwo athiĩ erirwo atĩrĩ thiĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Taboru wathiĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Taboru rĩ nĩ ngũgucĩrĩria Sisera oke rũĩ-inĩ rwa Kishoni no karũĩ-inĩ rwa Kishoni rĩ niĩ nĩ ngũkũhũranĩra bara ĩyo tondũ nĩ ngũgũthiĩ mbere nyita wega mũno nĩ herwo athiĩ haha herwo athiĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Taboru rĩ Baraki rĩ nĩ ũmenya Taboru bũrũri nĩ kuga atĩa nĩ handũ ha gũciara nĩ handũ ha gũciara koguo rĩu atĩrĩrĩ tondũ wĩna kĩoneki we Baraki rĩ thiĩ handũ ha gũciara na hau handũ ha gũciara rĩ Ngai nĩ agũtũma ũciare ũhotani no nacio thũrĩ ngũcirehe rũĩ-inĩ rwa Kishoni nĩ gũtuĩkaga history rĩ rũĩ rwa Kishoni rĩ rũtiarĩ na maĩ na tondũ rũtiarĩ na maĩ hĩndĩ ĩyo rĩ Ngai auririe mbura
thũ cioka rĩ ngari ciacio rĩ ikeremwo nĩ gũthiĩ nĩ tondũ nĩ kũura mbura no nĩkĩ Deborah nĩ yathire mbara ndetigagĩra tondũ njũkĩ tũugire to ũkĩkoragwo naguo ĩhĩ nĩ rĩ kĩndũ kĩngĩ ĩhũthagĩra nginya kũratha na kũratha gũkũ ti gwa kũratha mũrata waku nĩ gwa kũratha maũndũ marĩa moru nĩ gwa kũratha moritũ nĩ gwa kũratha so ndũkarathe mũrata waku aca efutia maũndũ macio so Deborah arĩ mũndũ wĩna ũcamba tondũ njũkĩ nĩ irĩ ũcamba nawe ũrathikĩrĩria gĩa na ũcamba na njugĩte rĩngĩ rekereria barothi atĩ Deborah rĩ atongoragia na ũgĩ no taũkũ ũgĩ no taũkũ tũgũtongoria tu nĩ ataũkagwo na nĩkĩo tonire atĩrĩrĩ njũkĩ nĩ ndicanaga kamenya ndĩrabatara ihũa rĩrĩ nĩrĩo rĩega rĩrĩ na kara njega nĩ ndicanaga onawe rĩ gĩa na ũgĩ no taũkũ thĩinĩ wa maũndũ maku mothe na nĩgetha maũndũ mothe ũreka rĩ wone Ngai akĩhotana nĩ tondũ andũ aingĩ ũmũthĩ kĩrĩa magĩte nĩ ũgĩ thĩinĩ wa maũndũ mĩarĩrie-inĩ mĩkĩre ya maũndũ makaga ũgĩ na barothi kĩrĩa njiguĩ atĩrĩrĩ Deborah nĩ ehoketwo nĩ ehoketwo tondũ nĩ wega kwĩhokeka maũndũ-inĩ mothe nĩ wega kwĩhokeka kabisa na ndĩkĩrĩ point ya mũico njiguĩ atĩrĩrĩ Deborah nĩ enyihagia Deborah nĩ enyihagia onokorwo ta imagine ena mũthuri na mũthuri ndarerwo ũndũ areka we nĩwe mũtirĩri bũrũri na toro ũguo nĩ mũnabii na mũthuri tũkaugweterwo rĩtwa rĩake no ndarĩ ũndũ areka no Bible nĩ ĩramwĩtania na mũthuri wake not just that tutirona handũ rĩa bara in fact ũngĩthoma thĩinĩ wa tĩri bũrũri thano augaga atĩ ũngĩta andũ moke mbara na mathiĩ marũe na Ngai ahotane goca Ngai so ndeonaga we onaga Ngai tondũ nĩ enyihagia njũkĩ nĩ cienyihagia no wega kwĩnyihanĩria ũmwe na ũrĩa ũngĩ na ngũria atĩrĩrĩ weri nĩ wĩhumbĩte kwĩnyihia weri nĩ wĩhumbĩte kwĩnyihia wĩyorio kĩrĩa kĩu mũndũ ehokeke na enyihie ũguo tu na nĩ kũ maũndũ-inĩ mothe rĩ kwĩhokeka rĩ wana mũciĩ rĩ biacara-inĩ rĩ handũ hothe wĩhokeke atĩ no ngũtige haha na ngoro itarĩ na wasiwasi okorwo mũndũ ũtarĩ wa ngoro wenjo andũ ake no ngĩmatiga handũ atĩ no nĩ ũcio watigĩra Ngai kũu ndũgũkora kĩndũ ingĩ nginya kũrũmwo nĩ kwĩnyihia ma no Saitani ndoragire mũndũ mbere igũrũ ndeoragire mũndũ nĩ kwĩyambararia tu na hĩndĩ ĩmwe bũrũri tũrĩcũthĩria roho hĩndĩ ĩmwe haha ndikwĩra andũ nĩrĩ he roho mũru mũno thĩinĩ wa Bibilia andũ aingĩ matagwo wĩtagwo the spirit of Leviathan rĩtwa rĩgwetetwo mũno thĩinĩ wa Bibilia nĩ tũrĩcũthĩria hĩndĩ ĩmwe rĩ roho ũcio nĩ ũrĩkũ okay hau nĩho tũgũkinyia njũkĩ itũ sorry gũkũ kana Saturday ya mũthenya wa ũmũthĩ ũguo nĩta kuga kiumia gĩũku kana Saturday njũku twakorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa topic njerũ mũno kwanja rĩwe wahĩtũkĩrĩrwo nĩ njũkĩ no ũkorwo wakora tũkĩrĩkia part 1 ĩno yuma part 6 icio ingĩ ndũgĩthiĩ kũrĩa YouTube wethe barothi wa thayũ kana kũrĩa Facebook nĩ ũgũciona kũu tondũ o Saturday tũkorwo tũgĩthiĩ live on Facebook na nĩ njũĩ nĩ kũhota gũgũteithia na njĩra nene mũno makĩria reka gwĩtĩkĩrie ũtũhoithie ũcoke uge ũhoro nĩ tũragũtĩa Mwathani tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wega waku tondũ ũhotani waku Mwathani nĩ ũgeta andũ othe makorwo magĩtũthikĩrĩria topic ĩyo twanjĩrĩirie Mwathani nginya ũmũthĩ twarĩkia reke andũ othe mũthamaki tũtuĩke njũkĩ karistarĩci icio ciothe twathoma Mwathani reke cionekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kũrĩa mũthamaki tũtarĩ na ũndũ ũcio reke ngoro citũ icenjie na meciria maitũ mĩonere itũ na mĩkĩre itũ ririkana mũthamaki andũ othe meruta na ũndũ ũcio ũmahotanĩre na ũmaririkane ũndũ othe mũcukani arabanga kũrĩ families nĩ tũwebutia mũru twatangatha rũirigo rwaku Mwathani arĩa maretĩkia nĩ ũgũkorwo ũkĩonekana ta wĩ njĩra kwao wĩgũcirie mũthamaki mahingũre mĩrango arĩa moritwo nĩ hinya mekĩre hinya arĩa morĩte mũthamaki ndatangatha mahone no marathime no maririkane tũgũtia tũkombarito nĩ tũiguĩte na nĩ tũhotanĩire thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo hoya na twĩtĩkia amen amen ngwĩtĩkĩria rĩu ũgĩ ũhoro wagĩthio nĩ Alice Shia kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ mena boni wa kũndũ gwĩtagwo Kabaru no kũrĩa Nyĩrĩ nĩ ndagĩthĩka mũno yes barothi tondũ ndakĩririkana rũciũ ndamenya ona ndamenya thĩinĩ ũkũhutia nĩ ũgoka na wĩtĩkio ndari ũguo na wĩtĩkio oigire ũcio kwĩna seminar tũne seminar by the way na ti ibada-inĩ warĩki kanitha kũrĩa ũthiaga rĩ ndũke kuma thaa 9 nginya thinacara twĩ kũu by the way twĩna Kansora Namo na Pastor Su by the way tugakorwo kũu kuma Pastor Su unegoka ajele ni after service but thaa 9 nĩ thaa 9 nginya thinacara nĩ ũraugire nĩ ya
By the way, ni andu aria mahikite na makahikania couples for marriage no marriage tandu no korwo mutumia ku ringi da thia kanitha ka muthuni athia kanitha ndukiguite nduguka uka ati tondu muhonoku cha by the way ti andu honoku tu ni andu othe as long as ni uhikite kana ukahikania uka uguo ni andu aria mahikite kana makahikania ikambiriria thaa kenda tarĩrie nĩ ha nginya by the way harĩa Dandora phase 2 ũngĩ kuma taũni ndũwe ngari namba 32 or subs nĩ 42 okay thĩinĩ wa Dandora phase 2 junction ya cinema waigire ona ũngĩũria Pastor Kevas kana Reverend Kevas hau nĩ ũguo okorwo ti ũguo rĩ ndũnyandĩkĩre message 0726 511 792 0726 511 792